mundu ucio woragire Jeff. Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Muteti women rep wa kuria Kiambu County Wamuratha tore ndakumenyithia in our previous video ni arakaritio muno ni ndumiriri ya thirikari oni ciroyo wa gikuo kia Jeff Mwathi. Ndumiriri iragikorirwo ikirekererio ni DCI na Wamuratha ni akorwo agiiturura marakara make kuri aria magikorirwo makiuraga Jeff Mwathi no roho ni akorwo agikasi jiaro ciao ciothe na giki ni kiriro kiria Wamuratha akorwo agiikia hamwe na marakara make kuri aria magikorirwo makihusika na gikuo kia magigi kia Jeff Mwathi. Ari nguga ta nyina wa mwana ucio ate iguru kuri Ngai mundu uria wikaraga agaita thakame uria ungi tondu eno ki oya ngiteithika akamenyaga Ngai uria wi iguru ni muru ati ndarehagia we wiki tu arehagia we na njiarwa ciaku tongikiuga atiriri nie nguga ati ta muciari mundu ucio woragire Jeff tondu ni agana ni aga kunyitwo akirathurwo ni Ngai na thurwo ni andu othe na thurwo ni tiri uyu uria woragire Jeff angirothurwo athurwo nginya ni tiri wa Kenya Goko ni Gwakana Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikonge ni Gwakana Community News. Subscribe.